Guku ni mucii kwa Jane Wambui uria ni nyina wa ciana ithatu na tucereire Wambui niguo gutaukwo uria hotete gukora etiritio ritu wa guikara na ciana igiri ciri na wathe wa meciiria uria na ritwa ria githungu ikaine ta cerebral palsy. Umuthi ari muthi wa kuheana githomo kigie wathe uyu. Murigo wa kurera ciana icio uronekana wega turi guku akigeria kumaruta kuma handu hamwe nginya haria hangi, na haha Wambui agatutariria uria na kiiko giake gitarugamire thutha wa kugia ciana igiri kirumanirire ciri na thina umwe. Ndutaga guti kundu thia wira ni tondu wa tuo ndungitutiga nyumba twika ati ni waumagara uthii ukarimie so jikara guku nyumba na haha njoro noguo niho ni magaringi tufoga so ai nyonaga tufoga twa kuriana andu magakindeithia makonyongerera kanyamu kangi ciana ici cingihota kuria. Ruo na kigiriko kia Wambui gikiongererekete makiria thutha wa king'uki gia COVID-19 kuona ndari na mundu ungihota kumuteithiriria gukua ciana ici igithie thibitari. COVID yaingirari mambo imekuwa ngumu zaidi tondu matingiuma na nie mwenyewe ndire na uwezo ucio wa kumakua ati no tondu no njecirie ngari tondu ndungihota kumakua umatware barabara uguo hawawezi bebeka. Faith Wachera urio ni umwe wa ciana cia Wambui akiuga ati ni hakoretwo na uritu wa gukorwo na thina uyu na kwaga wendo wa ithe. Mimi ningetamani kuwa na babangu sahi, naweza nika advice atupende tu venye tuko na watoto pia wapende na wachukulie ni wake, si mamangu alipenda, ni Mungu alipenda kwa hivi. Na kuo tauni-ini ya Nyahururu turacemania na makwa tuka Natalia uria ureretwo ni nyina muciari na uria turakora agithomithia mahuthiro ma mbeca kuri aria marutithanagia wira nao. Riu turutite wira nake ni akoretwo akiruta wira mwega ta accountant na tondu ni wira athomeire na akaumenya nginya na degree ya BCom ni akoragwo e accountant very efficient. Uhoti wake wa guthomithio kionania ati aria mari na wathe uyu no mahote gutherema kimuturire angikorwo no mateithiririo na njira iria yothe ingihotekeka. Ririritana kuri andu othe gukorwo makiamukira aria mari na mawathe amu gukorwo na wathe ti kwiremwo. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Laikipia, riakwa ni Muthoni wa Kiere.